mawira-ini make na ihinda-ini riri turi mwena wa itura rigwitwo Shamba guku ni gicigo mbunge kia Naikuru ya ithwiro na kuria turi thiini wa ngaraci imwe mwena uyu tukimurika na tukirongoreria mutumia umwe ukoretwo akiruta wira kana uikaina makiria muno na wira wakinya ni wira wa uthambia wa matawa makiria kindu gitwo uthondeki wa ngai na makiria muno uthambia wa matawa ni ukurikana mundu mwiroreri wa Kameme TV kwi mawira mamwe monekanaga muno ta atumia matangikorwo makimaruta kana hihi ukorwo ugicagura mawira ukona totabati kuruta wira utiganite ende mutumia uyu haha kuringana na uria urathi na mbere na kuona mbica icio ni mutumia witikirite kuruta uria uronekana na uria ihinda-ini riri niguo ukoretwo ukihunia kana ukirehe gia kuria gwake mucii na ungijitikire ke ngoro ngieranirie nake ni ukujitikire tu ambe ukihorio hanini tukorwo tukieraniria tuguthio na mbere na wira haha ukihata ambe twaranie gwa Kameme kuhiriria haha ukinjire atiriri ritwa riaku ni ririku na wira uyu ri wanjiririe ri ni wira uriku uraruta ukirora kamera ri ni hamaritwa makwa njitagwo Sera wa Ngari wa Paulu njikaraga wa Nyororo na ndi mukuri no toguo rakiona ni kuga ndaugire kuhonoka ti urimu na ngikiuga ni ngumagara kuruta wira tondu Ngai arathimaga wira wa moko maitu riu niguo ndanjire ni njajitie mawira maingi tondu nginya ndanakorwo ndi mwarimu no ni undu wa kwandikwo private ngiona mucara nduroka wega ngiumagara riria ndaumagarire ni ndarutite mawira maingi ndaruraga uguo ngicaria ngari niguo muthuri umwe witagwo MC onire kio giakwa na gikihe handu haria ndirutagira wira urutite kwa ihinda rigana atia no kiuringithania wira uyu wa gutha wira wa ngari na uria wa warimu ri wina utiganu hena utiganu munene tondu ici mbeca ndiroya o muthenya na hindi ria kwi wira mbeca iria ndarihagwo warimu na thiku 30 nindicionaga nginya na muthenya umwe ndugakianire mabeste matikarugire haso ni wira uriku uyu urakorwo ukiruta ta ndari ni uriku thambagia matawa ngagacura matawa ngeka buffing na ngacoka ngaruta watermark na interior cleaning uthambia thiini na gwika ngari buffing uthambia matawa na macicio kugagura haha muri atumia igana mararuta wira ucio gutiri ungi urutaga no nie ngaraci no yothe no mutumia wi ngaraci no nie mutumia ona area no ni hari ungi urutaga no we haraihu na wira uyu ukiuringithania gwakinya ni maundu ma mucii ri kana maundu kuhingia mabataro ma mucii ri ni undu koretwo giguteithiria hi maundu ma mucii na ciana hi uracirugamira ati na maundu mana muthu na kindu gwitwo family yaku uramirugamira ati njeni family yakwa ni ndimirugamagira wega na wira uyu tondu ti wira ukubatara kuroka tene ni ndiga ndahura nguo na ngathondeka nyumba ngacoka ngaingira wira nginya ona thaa thita ingira no nguthukuma na riu ningi kaingi ona customer manjitaga na thimu ciana ni irathoma kana ci muci ciana ni irathoma ciothe ni irathoma na wira uyu ni tuteithanagia na muthuri no gwa kahinda gaka koretwe murwaru riu ni nie ndiraruta wira uyu niwe wiho ndiramarũgamĩrĩra nona kamera ĩrĩa ni ya Kameme TV ringi ndawaririe mutumia wi haria mucii arerorera Kameme TV na mutumia maira mamwekaine muno ni marume onekana ta ai marume ngaraci no anjira ihuirie arume uiguaga ati ukirutithania wira na arume aingi ha ni njiguaga wega ngirutithania wira na arume tondu one thing arume matiri makoro na mundurume angienda gukuhe wira ona ndari kinyiria ningi ni manyitagirira tondu ni mamenya kwi mundurume utigite mutumia wake mucii etereire amutwarire na nie ni nyumagarite gucaria riu ni nyonaga arume makinyitirira muno makiria na ni ngenaga tariria mutumia ureira ki wira na uracagurania mawira haria mucii ndenda kwira mutumia wikarite hau akiuga gutire wira mawira ni maingi muno guku macinani no kwiyenda na kwitikia na witikire kunoga na we na kiatu witikire kunoga na ni ukuruta kwibanga muno to ni ukuhota kwibanga gwaku na wibange guku wira-ini kioneki giaku ni kiriku kia ihinda riroka ni kiriku ni kioneki giakwa ri kihinda riroka ri ni ndauma ngaraci ino ri ona nie ngakorwo na ngari yakwa na maundu makwa ni tondu ndigo gitura ngithambagiria andu ngari na nie ni njetereire kuona yakwa thambagia yakwa na tondu miaka no iragithie ni ndekire mwori ndakiuma guku ri ngakiona gondu ndekire na wira uyu wa ngaraci amenya mwathani ni igua ameni
na njĩra ona arĩa mahonokete ta kũrinũ ta niĩ ndĩmere onao no maumagare tondũ no marute wĩra na magocithie Ngai. Ni tondũ Paulo araugire nĩ wega kũruta wĩra na moko maku. Nĩgũkorwo no ndĩmahunjagĩria no ndĩmaheaga ũhoro na nĩ manjĩtĩkĩtie tondũ nĩ monaga ndĩ mũhonoku. Ona tũkĩhunja tũthiĩ na mbere na gũtuma ciandarũa mũthiĩ no mũhaka tũtume ciandarũa ona tũkĩhunjagia nĩ tondũ ona wĩra wa Ngai nĩ ũrabatara na mbeca. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV njĩtĩkĩria ngorwo ngĩaranĩria na ũrĩa ũmũhete kĩharo haha akorwo akĩmenyithia wĩra wake ũhana atĩa. Kwĩrĩa tu mũthuri ũgo ũkĩmenyithia atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ mũtano mũgĩkoretwo nake kwa ihinda rĩ ũkĩhe rĩtwa rĩaku no ũkĩmenyithie nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire ũmũhe kĩharo na wĩra wake ũhana atĩa ũkĩanjia na rĩtwa rĩaku. Kwa marĩtwa njĩtagwo Simon Kibe kana MC Garage. Mũtumia ũyũ nĩ ndakorire agĩthiũrũrũka agĩethaga tũwĩra athambagia matawa na sandpaper agacoka agathambia na ndawa, no nĩ agĩcokire agĩkinya handũ akĩnjĩra no ara advance tondũ no arageria gwĩciria agĩthambagia matawa, agĩkĩgũra kamacini. Agũra kamacini guo ndamwĩrire ekĩre gĩbaũ gĩake garage gwakwa tondũ rĩu kamacini kau nĩ kanjirie gũkenia customer ciakwa na agĩkorwo ũteithio mũnene mũno he garage yakwa na customer akĩmwenda na andũ atũkĩrutithanagia nao makiuga nĩ wega agĩkorwo akĩrutithania na ithuĩ tondũ wĩra wake rĩu no wake advance nĩ agũra kamacini tondũ arĩa mathambagia tene na sandpaper na kĩ customer atigagwo makĩraramĩka, na nĩ tũgĩkenaga mũno gũkorwo twĩ nake tondũ nĩ mũtumia age na nĩ akĩrũgamagĩrĩra gwake na anake agĩkoragwo nao to makoragwo magĩetha ũboco take magakĩũra no ũmwe wao tũkoretwo tũkĩrutithania wega mũno kuma rĩrĩa twanjaririe nake. Thank you. Mwĩroreri wa Kameme TV gĩtagwo kĩo kĩa gĩtagwo kĩo wĩra-inĩ na nĩ mũtumia wĩrĩtĩkĩrĩte kwĩhotora na kũnyitia kamba na gwĩtĩkĩra kũruta ũrĩa ũronekana nĩguo korwo akĩrũgamĩrĩra famĩlĩ yake na makĩria mũno na kũrũgamĩrĩra mũtũrĩre wake. Wakĩigua hekiuga kiuga atĩ onokorwo no gũkĩhonoka ti ũkĩhonoke no rimũ nĩ ũkĩhonoke no korwo ũkĩruta wĩra mũno ũcio wa Mwathani no ũrabatara ciringi nĩguo naguo ũkĩrũgamĩrĩrwo na ciringi tondũ no ũragĩbatara mĩako na maũndũ matiganĩte. Nĩ kĩo kĩa mũtumia tũgũkũharĩrĩria riboti ĩno na njĩra ithiranĩte ona gũkuonia mbica cia wĩra ũrĩa arakorwo akĩruta na mathaa-inĩ macio mangĩ kana mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ makorwo makĩrũmĩrĩra. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩcokia mwaro mwena ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Kũrĩ we Maina Kĩhumo. Thengio mũno makĩria ng'ombe wa Maina, nĩ riboti njega mũno makĩria mũtumia hau ũrerutĩra wĩra wake na moko make na kĩoneki kĩnene na nĩ njũĩ nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ tondũ Ngai nĩ ahingagia merirĩria ma ngoro citũ na gũtiramakania kĩrĩa mũndũ anyitĩte ũmũthĩ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Haya, ndenda ngorwo ngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Mambatha, no mbere nene nyambe ngũmenyithia atĩ Penta Mabati Factory nĩ kambuni ĩhetwo ngerenwa nĩ gũtongoria mwena wa wigithia wa real estate. Ĩno nĩ kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki na wendia wa mabati nginya kĩheo kĩa Excellence Award 2019 ĩta the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe. Mabati ma Penta nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na warranty ya mĩaka 10 harĩ gauge ya 30. Mena mĩthemba ya Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na corrugated na mokaga na marangi matiganĩte. Ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkũmahe na wetia order thutha wa thikũ 4 ũkareherwo na ũreherwo harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na ndũgwĩtio marĩhi ma transport. Aya nĩ tondũ wohoro makĩria ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria nao no wega ũmenyete korwo wĩna ũtarĩ na mbeca nyingĩ no ũrĩhe na installment na warĩkia gũkorwo ũkĩrĩha makorwo magĩkũrehera mabati gwaku. Ningĩ no ũkorwo ũkĩrĩha 50% deposit na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha makinyia mabati gwaku. Kĩmahũrĩra kũgerera 0700883399 0700883399 kana 0711 883399. Ningĩ no mandĩkĩra email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Randia na Penta korwo gĩkĩmenya ũrĩa mũgũkorwo mũgĩgĩteithania. Tũhiũge kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ndegwa gathũngo ambĩte hema mwena ũcio na ranjĩra nĩ aramũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩrĩre mĩega o gĩtũririkanagia ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ thĩinĩ wa thĩ. Ndegwa gathũngo ngũnengererie mwaro ndĩrehoka atĩ wĩ mũhoro kũu mwena wa gĩcũa-inĩ ndiũĩ mwagĩtũkĩria kĩ. Thengio mũno Maina Kĩhumo wĩ kũu studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria kuma mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ
na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na guku ni twarahukire o wega. Taugo wagweta ni hari maundu meri turamurikithia Ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa umuthi. Ni tukuririkana ati umuthi ni International Customs Day, muthenya uria urakungwirwo thi ngima. No ruhonge rwa ungania wa magoti guku bururi-ini KRA ni rutabanetie kana ni rutanyitwo gukorwo na igongona ria gukungwira muthenya uyu mwena uyu wa Mombatha ofici-ini ciao mwena uria wa tauni. Na thiini wa igongona riri ni matanyite gukungwira maabitha ao ungania wa magoti ni undu ni kiria maugite ati ni mathiete na mbere na kwihotora na kwirutira hari ungania wa igoti kana magoti guku bururi-ini. Ni tuwe ati mirigo yothe iria ikoragwo ikiuma guku bururi-ini o hamwe na kuingira guku bururi-ini kuma mabururi ma nanja igeragira gicukiro-ini kia meri kia Mombatha kuria maabitha aya makoragwo na wigiririki munene gutigirira ati gutire king'otore kia bururi uyu kiora kigemaine na ungania wa magoti. Na uguo makauga megukorwo magikungwira maabitha ao kuona ati mwaka muhituku maabitha aya ni marakoretwo merutire na njira nene gutigirira ati bururi na utonga wa bururi ni wathie na mbere na kugacira hari ungania wa magoti. O hamwe ni marauga ati maabitha aya na njira nene ni mahotire kwirutira gutigirira ati gutire wira wa ungania wa igoti kana o undu mwe na kuingira kwa mirigo na kuma kwa mirigo wathire na muno makeria mwaka ucio urahetukire. Makiuga ati maabitha aya ao ni merutire na njira nene gutigirira indo cia bata ta dawa na indo ingi ta irio iria ciumaga mabururi manja ni ciaingirire na gutire ona murigo no mwe wakorire ugitiganirio kana ugikwama icukiro-ini cia meri kana ona airport citu guku bururi. Na uguo makakungwira maabitha aya ao. Igongona riri riukite o riri bururi tuthiete na mbere na kuhurana na king'uki gia COVID-19 na uguo no tuguthikiriria hihi ni mitaratara iriku mathiete na mbere na kugacirithia hari icukiro ici cia meri o hamwe na airport citu guku bururi-ini. Na uguo ni tugukorwo tugithikiriria na tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV hihi ni ki megukorwo makiaririria muno na ni ki megukorwo makira a Kenya makorwo magithingatithia makiria tukiririkana ati ruhonge ruru ni ruo rwihokeirwo gutigirira ati ungania wa igoti ni wagacira muno makiria. Tugitigana na macio magukungwira muthi uyu wa International Customs Day ni tuwe ati ni gukoretwo na uge ati mirire miega ni yagirirwo ni guthingatithio na kinyi na makiria gatagati-ini ka andu aria mari gatagati-ini ka miaka kibao guthii uguo nginya miaka 70 ni makoretwo makihinyiririo mathingatithie mirire miega. Na thiini wa kaunti ino ya Mombatha turi na mbeu njethi umwe ukoretwo ari muhari-ini wa mbere gutigirira ati mbeu njethi ni maria indo iria ciagirire kuona aingi ao nio mahoagirira makiuga ati ni gwikenerera marekenerera gukoraga mariaga indo iria twitaga junk food. Na uguo ni ngwenda tunyitanire nake hihi atwire niki giatumire erutire gutigirira ati mbeu njethi ni magia na mirire miega. Na asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Naona wewe ni kijana umekuwa katika mstari wa mbele kufanya vijana wawe na lishe bora. Pengine ni nini ilikusukuma? Msukumo ambao ulinisukuma nifanye lishe. Kwa majina naitwa Charles Ndune Mpasua. Mimi ni ofisa wa lishe bora na nyanjani. Msukumo ambao ulinifanya nifanye lishe bora ni kwamba kuna watu wameathirika sana na chanzo cha magonjwa ilikuwa wakitambui ni nini. Lakini katika uchunguzi ambao umefanyika ni kwamba tukiangalia kuna virutubisho ambavyo ni muhimu mwilini mtu avipate, hawezi kuvipata kwa sababu amekosa elimu ya lishe bora. Wanaenda tu wanakula vyakula ambavyo havistahili, wanajikulia bila kujua anakula kiasi gani. Sasa hii inaelekea kufanya mwili hawezi kupata hivi virutubisho kwa hali ambayo ni sawa. Na pengine wasia wako kwa vijana ni ipi? Kwa dakika moja juu ya wakati. Wasia wangu kwa vijana ni kwamba wakule vyakula ambavyo vitawapatia madini na virutubisho ambavyo vinajenga mwili ili wasaidie mwili kujengeka vizuri, waweze kupata afya mzuri, kwa sababu tunasema ni heri kujikinga kuliko kujitibu. Kwa hivyo usipokula vizuri ni kwamba unaweza kupata na magonjwa ili hali bila kujua. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV.
pengine tutakuita siku nyingine tuendelee kuangazia haya mambo ya lishe bora. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV no waigwa mirire miega ni ya bata muno hari gutigirira ati mwiri no wagia na indo iria ifataranetie hari kwigitira kwa mwiri o hamwe na gukura kwa mwiri. Maya no mamwe ma maundu maria turathie na mbere na kumurikithia ndurumeni itu kuma mwena wa gicua-ini. Tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme TV kungiumira undu na thiini wa mohoro maitu tutigucererwo kwira mwiroreri wa Kameme uria kuhana mwena wa gicua-ini. Kuma kaunti ino ya Mombatha Njokie Mwaro kuri we Maina Kihumo na ngirikiria ni ngwenda ukinyie ngeithi ciakwa kuri Wangeci wa Kariuki umwire mahoya maria tutuire tuhoete megemaine na Wahu gukorwo akiona mundu. Ndirona akiona mundu mwaka uyu kuma mwena wa gicua-ini. Ndirona hena githuki ni giguthunduka mwaka uyu. Maina Kihumo. Thank you muno makiria ndegwa ona nitoro korwo giciria kairitu kau gaitu na uranjira ndwega ndegwa ni akorwo agithie na aroiganio na ira Wahu mundu kuria mwena wa Mombatha nitugukorwo tugikiaraniria na Wahu kainde gatakire kuraihu nigetha ndeto yo tukigwa ria kimiamukira tugithii na mbere kuria kaunti-ini wa Singishu Danwanga nake aratumenyithia teikaria mwena ucio ni moritie thirikari gukorwo ikihitana na wendia na uhuthiri wa bangi thutha wa mwanake umwe kuragwo ni tondu wa ciringi 200 thutha wa kwaga kunengera murunawe kana uria makoretwo makiendia bangi nake mbeca ici. Wanga ngunyita ugeni na nigetha ukorwo gitutariria ndeto eno na njira ya warie. Nĩ wega mũno Kihumo ndĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ ũndũ wa kĩeha mũno thutha wa mwanake ũcio kũragwo na thutha wakwa nĩ ũrona nĩ ma-engineers nĩ ma-engineer nĩ arĩa mathondekaga ngari nĩ ũmwe wao wahotire kũragwo nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ makoretwo makĩendia ndawa kana iria citabataire kwendio na kwaga kũiguithanĩria nĩ ũndũ wa bei. Ndikwenda kwaria mũno, hebu tuambie nini ilitokea, mmoja wenu akaweza kufariki. Anza na jina alafu angalia pale. Mimi naitwa Sam. Hiyo ni jina yangu kwanza. Sasa huyu jamaa kulingana wanasema aliuliwa juu ya 200. Alipigwa na chuma. Alipigwa na chuma akauliwa. Joffrey ndiye alipiga yeye. Joffrey akashikwa na polisi wawili. Wakaenda akaachiliwa baada ya dada yake kutoa pesa. Sasa tunauliza sisi kama mafundi hatuna haki, mtu auliwe tu. Haki yetu iko wapi? Si kama kwa nini ilifanya kazi? Wanasema aliuliwa juu alikula pesa ya bangi shilingi 200. Hiyo ndio ilifanya kauliwa. Na wanauza. Na hii bangi inazokuwa inatoka wapi? Kwa sababu naona nyinyi wote hapa karibu ni walevi, hata wewe ni mlevi, sijui kama umevuta. Sasa mimi ni mlevi. Ile kitu iko. Bangi hao ndio unajua mahali wanatoa juu wanauza. Ni kama wewe venye umekuja na kamera sisi kuuliza umetoa wapi? Si kamera ni yako. Sasa hota gutwira fagine koreto kaida kaigana ate ya gojeni kidogo ate ongea kuratuka mundu ni oragirwo ni undu wa fagi haha koreto kedio kaida kaigana ate. Okay, mimi sitaongea kuhusiana na mambo ya bangi, lakini ni ripoti ambayo tuliipata siku ya leo kutoka jana, na tukasikia kuna kijana ameuawa Sunday. Kuna fundi aliuawa siku ya Sunday akiwa pale alikuwa akifanya kazi, na inasemekana kwamba mtu huyu kuna kijana ambaye huyo alimuuliza yeye, na mwisho yake huyo kijana akatokea akamwambia hebu tuteremke huko chini. Alipofika huko unasikia ya kwamba aliuawa, na kwa sababu ate kuna dispute yao kati ya kuuza bangi pamoja na kufanya nini, ilikuwa ni biashara yao. Lakini mwisho yake sisi tunasikia askari walikuja na wakaweza kuwapata huyo mshtakiwa, na aliposhikwa hakuweza tena akaachiliwa, na alipoachiliwa sasa tunataka kuuliza haki ya huyo mwenye ameuawa na haki pia ya kutendeka. Wale maaskari waliposikia huyo mtu ameshikwa walikuwa nafaa kumshtaki na assault ama wamshtaki akuwe ndani ya cell. Kwa nini walimuachilia? Na kwa sababu waliweza kumuachilia, hawa ndio wanaweza kusema sababu ile kitu walifanya ndio wamuachilie. Kwa hivyo tungeomba serikali ya Kenya
kwa sababu sisi ni wana Kenya. Tunaomba kama kuna haki, huyu kijana wako na njia ya kumkamata, walete tudhibitishe amewekwa sel na amepelekwa mahakamani. Alafu nani unajua, wacha huyu mwingine akuja tueleze. Mnajua hao watu wenye waliweza kuua huyo ni mtu mnajua, ama ni na serikali pia inajua kwamba hii kitu inauzwa? Asante sana. Mimi jina langu naitwa Ambrose Otieno. Mimi nikiongea na niko na hasira. Sababu gani? Huyu kijana mwenye aliua fundi wanajuana. Na alimuua juu ya bangi na shilingi 200. Na kuna penye imesemekana wewe uko na pesa, unaweza dhulumu mwenye hana, sababu ukimdhulumu utafanya nini? Utawachiliwa. Hiyo ni makosa. Askari hao wanakuja hapa chini kutembea kuchukua operation. Kazi yao ni kuja kuchukua kitu kidogo na kwenda. Mtu anadhulumiwa, anafanywa nini, but haezi ongea juu hana pesa. Sasa sisi tunataka kujua hao askari wanapata kila siku. Mtu anakuja anatoa mtu penye yako, anampeleka, anampiga, anamfungia ndani, baada ya kumshika 200 kilometers wanachukua hongo na wanaenda. Sawa, niwega muno de county na yosi litona thigari nacio nende ikinyete tutirenda kuona kana tutienda ngoe cikoroci haha uguo ndokorwo tukiuma tukorwo tugithie tutikone maya. Kwa hivyo ngoja kidogo uguo ndie na maingi kuma county no ya Uasin Gishu kiumo ni undu ici mwana ni nyu ibangi ni nyu tiga gucokia studio kihumo. Wangora imwana ni nyu ibangi ndio rorio mwe kana atianga wewe ni mrefi ala kuria bibi ni mrefi ubesa bibi ni mrefi. Ni wira ucio ni wira muritu uri andikia mohoro matunganaga naguo arakiga ati ici mundu ni tigere itathe kuono tugathie na mbere na gwituma ndumiri ya macaka ni uri muno makiria mundu gukorwo akiuragwo ni tondu wa ciringi 200 na uguo no akiona andu anake acio uria maundu uria maikarite na matiramaka matirona no maruga matikwari uhoro wa bangio marenda kwari uhoro wa gikuo ni tondu ni kuronania bangi to akaretwo ari biashara yao muthenya mwena ucio ni uri muno makiria andu ni wega mamenyerere rucio rwaku ni wega muno makiria. Tugithie na mbere tugithi kuria mwena wa Kirinyaga ngomenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate. Ino ni kambuni itongoretie hari uthondeki wa na wendia wa mabati nginya kaheo kia Excellence Award 2019. Mabati ma Penta ni magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30. Mena mithemba ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box ene gatagate ka magi na matihunyukaga. Ningiri mathondeka mabati kurigana uraihu uria ukwenda wa mahegethimi thutha wa thiku 4 magakurehera mabati haria hothe urenda thiini wa bururi wa Kenya na gutikire na marihi ma transport. Ria 50% deposit na icio ingi urihe makinyia mabati gwaku ningi no uria na installment na warikia kuriha makurehere mabati. Mahurira thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 kana ningi umandikire email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Koguo aranithia na Penta ukorwo ugikimenya kana ugiteithika iguru rigie maundu magitiganite. Enda tukorwo tugithie kuria mwena wa Kirinyaga nigetha tukorwo tukinyitanira na wina wa Kiarie na ngomenyirie thi wa ndagika 10 ni gukorwo gikunengeria ciringi 20,000 thi wa ndagika 10 ni gukorwo gikunengeria ciringi 20,000. Koguo witikire gukorwo githie na mbere na gugituma ciringi ciaku 100 kuri paybill ya 883 ciringi 100 kwa Jaza. Tuhiuke Kirinyaga wainina wa Kiarie araraniria kana aratwariria iguru rigie murimu wa ini kuri ciana muno makiria kimurega kana karega koretwo gakithinio ni thina uyu. Wainina wa Kiarie ngunengereria mwaro nigetha ukorwo gitumenyithia report ino na njira ithiranite.
Thengiũ mũno Maina Kĩhumo na gagĩkwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tũkĩrĩ itũra-inĩ rĩa Mũgumo. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ, no taguo wagĩgĩkorwo ũgĩgĩtarĩria itwagĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka thĩna ũcio wagĩkorwo ũgĩtarĩria thĩna wa ini kũrĩ ciana, no twagĩkorwo tũgĩkĩrongoreria mwana wĩho wa mwaka ũmwe nĩ ndĩragĩkinyirie mwaka ũmwe no agĩkoretwo na thĩna ũyũ wa ini, na twagĩkorwo tũkĩaranĩria na aciari ake nĩ ũndũ wa kĩeha mũno nginya gũkĩrĩ aciari magĩkoretwo magĩikara na maithori na kĩeha gũkĩona atĩ o mũciari akĩendaga mwana wake hĩndĩ ĩrĩa kana hĩndĩ ĩrĩa mwana oka agagĩkorwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na agakũra na njĩra njega. No ngwenda tũkĩambĩrĩrie na maitũ njĩra na hinya hihi ũgĩtũtarĩrie hihi thĩna ũyũ wa mwana wambĩrĩirie na thĩna ũyũ ũkoretwo hana atĩa. Kwambia na marĩtwa maku. Thank you muno. Kwa marĩtwa njĩtagwo Caroline wa Rũgũrũ wa Karanja kana nyina wa Eliana. Eliana Watĩrĩ wa Njoroge nĩ mwana witũ wa mbere na thĩna wa ini wambĩrĩirie o aciarwo, that is last year mweri wa January mweri 20, na amenyekanire na thĩna wa ini wiki ya mbere, na arĩ wiki mũgwanja rĩ agĩkwa surgery ĩtagwo Kasai Kijembe Hospital. Na rĩu rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ maũndũ makoretwo maikarĩte ta kana rĩngĩ ruo ruhana atĩa, na rĩngĩ kwĩna maũndũ mũgĩkorwo kwĩna makinya marĩa mũgĩtacũkĩtie tũtanakĩrania na baba ma ũgĩthiĩ thibitarĩ? Rũgendo rũtikoretwo rwĩ rũhũthũ tondũ nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ thibitarĩ for check-ups, clinics, na at some point nĩ akinyire handũ akĩgĩa maĩnda, na ũngĩrora gata nĩ kaimbu kena maĩnda, na nĩ ũndũ ũguo discomfort nĩ koretwo ĩho, ndangĩhota kwĩikaria thĩ, ndangĩhota kwĩrũgamia, na tũkĩrĩ mĩbango-inĩ ya gũthiĩ India nĩgetha tũkĩgĩe ũrigitani ũrĩa wagĩrĩire. Ndĩrakĩenda na ihenya Kĩhumo njĩtĩkĩre tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na baba o hĩngĩ mwana nĩguo agĩthiĩ agagĩcekwo ũhoro wĩgiĩ na gũgĩkorwo agĩkĩrigitwo ũndũ ũrĩa tũrakĩhoya biũ biũ na gũkorwo ũgĩkinyanĩra na agĩkorwo agĩgĩcokia ũgima mwega wake wa mwĩrĩ. Ndĩrenda wambie na marĩtwa maku na rĩngĩ ũtũtarĩrie rĩngĩ nĩkĩ kĩrabatarania nĩguo mwana ũyũ akorwo akĩrigitwo? Marĩtwa njĩtagwo Evanson Njoroge wa Mwaũra na nĩ ithe wa Eliana. Gaka nĩko kana gaitũ karĩa ka mbere, na toguo maigua kena thĩna wa ini ũrĩa kamenyekanire kena guo kuma gaciarwo. Nĩ mũrimũ ũtarĩ very common na nĩ mũrimũ ũtathondekagĩrwo gũkũ Kenya tondũ arenda ini rĩerũ, that is liver transplant, na tondũ rĩrĩ gũkũ Kenya nĩ tũribaĩtwo India, already nĩtuonete thibitarĩ na nĩtwĩkĩte maũndũ maya mangĩ mothe, rĩu thĩna ũrĩa tũtigĩtie no mbia cia kũigana nĩguo mwana ũyũ atuĩke wa kũrigitwo. Kũringana na ndagĩtarĩ maugĩte akinya mwaka ũmwe nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩake gũkorwo agĩkwo liver transplant, na makauga angĩkĩria hau kana angĩthiĩ mũno chances cia gũsurvive cigũkorwo ci almost zero. Na rĩngĩ na ihenya rĩngĩ nyonaga rĩngĩ mũndũ akorwo nĩ thĩna wa higo rĩngĩ agũthiĩ agekĩrwo higo, rĩngĩ mũndũ akĩrutagĩra akaheo higo yake, rĩngĩ thĩna ũyũ wa ini nĩ mũrĩtwo ũndũ ta ũcio? Ini nĩ procedure very delicate, nĩkĩo tũroria andũ mome na ithuĩ na mahoya na financially tondũ ra involve donor, mũndũ ũrĩa ũkarutwo ini, na niĩ ndĩ ta ithe wa Eliana na my wife nĩ twĩrutĩire gũkorwo tũkĩdonate ini kana part ya ini ritũ nĩguo heo mwana ũyũ, no ga part kanini gathiaga karengwo gagekĩrwo mwana, thutha wa mĩeri igana ũna ini rĩgacoka normal. Toguo bill ĩ igũrũ mũno tondũ ĩra involve donor na recipient nĩwe mwana. Na rĩngĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ mũkĩrĩ na mĩbango rĩngĩ ya andũ arĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũteithĩria, hihi kwĩna maũndũ marĩa mũragĩthiĩ na mbere na gũgĩbanga, hihi mũgĩbangĩte tũkĩrĩkĩrĩrie na ihenya? Nĩ tũgeretie mũno mwena witũ na nĩ twĩkĩte harambĩ, no still cirakinyia mbia iria ciagĩrĩirwo nĩguo ũrigitani wanjie. Tũhe mbia na ihenya rĩngĩ na namba ĩrĩa mũndũ angĩgũkinyĩra nayo na mbeca iria iragĩbatarania na ihenya. Tũrabatarania kĩwango kĩa mirioni cirakinya 8, no nĩ tũkĩgerageretie, no tũtirĩ tũrakinya handũ tũngiuga atĩ no twambie thabarĩ. Mũndũ ũngĩenda gũtũteithia na tũrapiri kũrĩ Akenya othe na ũhũthĩre paybill number ĩno 8018565, o rĩngĩ 8018565, na ningĩ kwa maũndũ mangĩ ũngĩenda gũtũteithia namo no ũnyite na thimũ ĩno 0721 149 816, 0721 149 816. Thank you. Rĩngĩ mwĩhoko wanyu ndĩrenda tũrĩkĩrie na hinya rĩngĩ mwĩhoko wanyu mwĩ ta aciari kũrĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana wanyu, rĩngĩ inyuĩ mũratanya maũndũ marĩkũ na mwĩhokete maumĩrĩra marĩkũ? Nĩ twĩhokete Ngai mũno na tũrenda hoi Ngai
na nĩ tũramenya atĩ mwana akoragwo kĩheo kuma kwĩ Ngai tondũ tũtikuĩte ngoro na nĩ tũĩ a Kenya nĩ andũ a wendi mwega na magũtũteithĩrĩria kũmiti bill ĩno na no tũgacoka kuga Ngai nĩ mwega na nĩ tũhotanĩte. Thengi mũno Maina Kĩhumo tukiugaga rĩngĩ o mũciari nĩwe ũkĩoĩ ruo rwa mwana na rĩngĩ o mũndũ wothe agĩkoragwo ena kĩroto atĩ kĩrĩa agĩciara gĩgagĩkorwo gĩgĩtherema ona kono kĩroto gĩothe mũndũ agĩkiumire kana mũndũ wothe akĩambia ũndũ wothe na rĩngĩ hakĩrĩ mwana akoragwo ena bata mũno harĩ aciari gũkĩona atĩ ona mwana ũyũ nĩ mangĩenda akũre na akorwo agĩkinyanĩria iroto ciake no rĩu atĩ kana ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mwana ũyũ ũgagĩkorwo ũgĩthiĩ ũgagĩkinya handũ ũgakorwo ũgĩgĩtharara no kũrakĩrĩkana gũkĩrĩ na mwĩhoko kuona atĩ aciari nĩ merutĩire no makorwo magĩkĩrutwo otoguo agĩtũtarĩa gacunjĩ kaina gakorwo gĩkĩrwo he mwana na agĩkorwo agĩkĩrigitwo no thĩna ũrĩa ũkĩrĩ ho mũnene nĩ wĩgiĩ mbirũ kana ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere na gũkĩambatĩra na njĩra nene ĩrĩa nĩ maragĩbatara gũgĩkorwo magĩgĩthiĩ bũrũri-inĩ wa India kuona atĩ mwana nĩ akinyĩtie ihinda rĩrĩa akĩgĩrwo gũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrigitwo na agĩkorwo agĩgĩtũhe nginya njĩra iria marakĩhũthĩra cia gũgĩteithĩrĩrio na twakĩhoya andũ a wendi mwega gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmateithĩrĩria rĩngĩ ĩno nĩyo cabi ya kũhingũra irathimo cia mũndũ tũtiũĩ no nĩ wega kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ kuona atĩ mũndũ wothe ũnyitagĩra ũngĩ nake Ngai no arĩthiaga na mbere na kũmũririkana kuma gũkũ mwena wa Mũgumo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kĩa gũcokeria mwena waku Maina Kĩhumo mwena wa studio ni njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Thengi mũno makĩria Wainaina nĩ riboti yake ha mũno makĩria na nĩ njũĩ ya Kenya nĩ tondũ mwĩrori wa Kameme nĩ mũndũ wa ngoro ya tha nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra family ĩyo nĩgetha kana kau gathi gakĩrigitwo na watua kũhũra thimũ no mwekie kanyamu nĩ njũĩ nĩ ũkũmwĩra pole no ndũgakĩhũre ũkũmwĩra pole mũikie kanyamu nĩ tondũ nĩ mbeca arenda. Pay bill nĩ 8018565 8018565 no korwo gĩteithĩrĩria family ĩyo na kanyamu na nĩgetha nao mahote gũkorwo makĩrigitithia mwana wao. Tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjikũ aratũmenyithia atĩ Warunge egũthiĩ na mbere na gũikara moko-inĩ ma borithi kwa ihinda rĩa thikũ 30. Gaka nĩ kamwana karĩa karakuruhanio na gũkorwo gakiũraga andũ a nyũmba yao. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩgetha Wanjikũ akorwo agĩtũtaũrĩra ici makĩria. Mwaro nĩ waku Wanjikũ. Thengio mũno Kĩhumo nĩ ndĩrakwamũkĩra wega na mahinda-inĩ maya ndũgamĩte igoti-inĩ inene rĩa Kiambu kũrĩa ndagĩka nini hetũku igoti rĩa rĩkia gũtua matua atĩ Warunge ũrĩa woragire kana kũrerĩkana oragire family ya andũ atano hamwe na mũruti wao wa wĩra egũthiĩ na mbere na gũikara moko-inĩ ma maabitha borithi kũrĩa arĩkoragwo akĩamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Mathare nĩ thutha wa maumĩrĩra ma thibitarĩ ma kuonania atĩ ndakinyanĩire gũthiĩ na mbere na cira kĩmeciria nake ũrĩa kũrerĩkana nĩ mwendwa wake Sarah Muthoni nĩ arĩkia kũrekererio nĩ igoti thutha wa mwena wa thitango kũhoya igoti rĩtuĩke rĩa kũmũrekereria nĩgetha akorwo akĩhũthĩka ta mũira mwena-inĩ wa thitango na ũũ nĩ thutha wa mũthenya wa ira kũrĩa Warunge arerĩgagĩrĩrwo gũkinya igoti-inĩ no ndanakorwo akinya kuona maumĩrĩra mau ma thibitarĩ matiraumĩte na hihi nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra na riboti ĩno no ngũmenyithia atĩ family ya Muthoni ndĩnahota kũhitha gĩkeno kĩao igoti-inĩ makĩonania wendo mũnene kũrĩ mwana wao na makiuga atĩ nĩ mararĩ na mwĩhoko atĩ nĩ egũkorwo akĩrekererio kuona mwana wao ndarĩ na mahĩtia na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno Kĩhumo mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Wanjikũ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra nawe na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ nĩ maũndũ marĩa makorwo magĩthiĩ na mbere gũkĩhanĩka. Wakĩigua kũrĩa Uasin Gishu maũndũ maikarĩte Wangari wanga ũmenye ũndũ ũmwe rĩ nĩathomithirie Gĩkũyũ ona ũngĩthomithia lugha rĩ ndũkoragwo wĩ fluent mũno ta andũ arĩa maragia lugha ĩyo nĩageragia mũno and he does a very good job mũno ndarutaga wĩra mwanake ũcio ũmũthĩ nĩacangwo nĩ Gĩkũyũ auga atĩrĩrĩ ambĩrĩirie atĩrĩrĩ twĩ haha tondũ kwĩna allegation cia rĩrĩ gũka ndĩkũranyuo ndawa cia kũrebia na bangi na njohi na nĩkĩo tũkĩrĩ haha acokera mũndũ ũcio rĩ ũnyuire kũ auga niĩ ndirĩ mũrĩu we no ngũrie kamera ĩno ũrutire kũ acoka borithi cioka auga atĩrĩrĩ we tarekei tũthithithie mũndũ cia bangi akĩrĩkia investigation yake hau na matuĩra cira
Ndiye yagedia. Wanga umuthi. Ndiajo ati ici ni mundu cia wa. Ici ni mundu cia magi. Na mena cia. We ndareka ici ni mundu cia magi. Leo ni leo. Ni wira wa journalist. Journalist. Wira wa journalist ni mundu. Ni wina magerio. Tondu menyero hau retera mundu ici ni mundu cia bagi muno aukamberuhi. Rora nginya uhoro wigi nginya kumiriria na gwitwara gwati. Wathani atugitagire muno. Sure. Otherwise ni kirekaria muico ria kunengereria mundu kigina gia ciringi 20,20 na no guthi thiini wa M-Pesa pay bill 883.83 ucoke wandike account name Jaza ucoke utume tigiti wa ciringi 100 rimwe tu unengererio kiri kibao cash money first hour second hour na third hour tukoragwo tukineaniriria ciringi 20,20 ndiraigua kwina muhotani. Aida Murugi. Aida Odinga. Amoruga. We Aida. Yes. Korati kwa ngigucuka. Eta kuigua. Nguga ni Aida Odinga wahotana akimera giki. Ndiwe muhotani wa ciringi 20. Hello Aida. Hello. Umuthe ndwakiroka na riwa ria wega ria kwarira ndirukibe urakiinukie 20,000 cash money. Tigwa ndirona ni kai. Ni wanengererio? Ni unengereirio? Tareke ndore ndi. Aya, ni ukorora thiini wa thimu yaku utwire kana ni ukwamukira ciringi 20. We mwena uriku na niki wikaga? Tauni. Tumaga guo cia jeans kayori. Wonderful. Ndukiongerera material mwana witu. Kama thank you muno. No thie na mbere na guthaka. Yes. Thank you so much. You're welcome. Rucio niwe wa gukorwo na kanya ga gukorwo kihotanira ciringi 20,20 na guthi thiini wa M-Pesa pay bill. Wandika 883.83 Jaza ni account name coke utume tigiti wa igana nginyagia rucio Ngai wa muoyo kurathime ndukanaira na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Yes, nditawagishwa Kariuki kuuma kaunti ya Nyandarua. Nigetwo maina kihumo mucera bari amutae de wa Mwangi nake maina ne yawa gatho cia mwanya turoka ne rucio tuthie na mbere na gwaka bururi.